Arĩ kimwe gĩa gĩtarũ kĩrĩa atongoria akĩo maugĩte kĩagĩrĩirwo nĩ kũrorwo na ndurumeni nĩ ũndũ wa kwandĩkithia riboti cia mũthemba wa virus cia covid-19 iria cirundĩte bũrũri-inĩ wa India. Icera rĩa President mwena wa Nyanza rĩahota gũtaranĩrio na maũndũ marĩa macangĩire harĩ kuongerereka kwa namba ya arwaru mwena ũcio. Nĩ ũndũ wa gĩkĩro gĩake marĩ na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, ona kũrĩ na mũkana wa kũninwo kwa mĩcemanio ya mũingĩ harĩa magerera matiraga kũgucĩrĩria andũ arĩa mataroneka gũthingata mawatho ma covid-19 na kinyi. Asanteni sana. Mbica iria ironeka mwena wa Kisumu icũngĩrĩirie President kuorotwo nĩ ciama ingĩ iria ireka kambĩini cia ithurano nini cia mweri wa mũgwanja, akĩrĩkana no ũratongoria kuna mawatho. Rĩu ma-county commissioner matigane na ithuĩ nĩgĩtuĩke mĩcemanio. Tondũ rĩrĩ mũnene nĩ atuonia na example andũ rĩu metĩkĩrwo mathimaria na andũ tondũ tũrahingagĩrĩrio wona na andũ atano ũgatũmĩrwo borithi. Rĩu tondũ president we mwene ũrĩa wagiririe mĩcemanio ena mũcemanio mũnene mũno mena Raila, rĩu na ithuĩ tũheo kanya tũitwarie na andũ aitũ. Mĩario ĩno yũkĩte rĩrĩa arĩa maranyita kĩama kĩa UDA mbaru makoretwo makiuga thirikari nĩ ĩrahũthĩra icoka ciayo kũmagiria gũtwarithia na mbere mĩbango yao ya kĩama makĩgwatia mawatho ma covid-19. Amemba a kĩama kĩa UDA macũngĩrĩirio gũtiganĩria mũcemanio ũrĩa maugĩte nĩ wa gũthomithia amemba ao mĩtaratara ya kĩama mwena wa Meru thutha wa borithi kũũthararia makiuga matirĩ na rũtha rwa kũgomithania andũ. It's uncivil for the police to raid a peaceful meeting while we were fully compliant with the COVID restrictions. Kwa nini watu wasiwe na haki ya kufanya chenye wanataka, bora tu wawe wanafanya kwa amani? Sisi tulikuwa tumekeep distance, tulikuwa tumeweka mask. Ni vizuri kila watu wapewe nafasi wauze sera zao, na kama wanataka trainings nazo hakuna barua inaitishwa kufanya training ni haki. Kuromba thirikari na mukathe Uhuru ari akimenya ruare tutiatheke itumbetane kuthaurwa ni katiba yetu ya Kenya ire tungaendete kenda tumba kubwithe mitaratara yetu ndene thuru yetu ya Kenya na itu muromba ukia kwethirwa nuo tumanire. Ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 andũ 88 nĩo manĩrĩirwo ta arwaru erũ a mũrimũ wa covid-19 kuma kũrĩ ithimi 1668, ona gũtuĩka ataaramu marauga Akenya magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩhũga kuona ndariri cia mũrurumo wa kana no irongerereka. Ihinda-inĩ rĩu ikuũ 15 nĩ ciandĩkithĩtio kuma riboti iria icereirwo cia thibitarĩ itiganĩte, na rĩu andũ 3,172 nĩo makuĩte kumana na mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.